Nĩ tarĩki 17 mweri wa kana mwaka wa 2026. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, kũrĩa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ na mũno makĩria ũrĩa rĩrakorwo rĩkĩenyenyia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi, na otoguo mũruna wakwa tarĩria hau noho tũkuoerera na makĩria ma mothe nginya tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa thogora wa maguta. Wakarura, rĩu ruo rũtirĩ mbombo-inĩ rĩngĩ, ruo rũrĩ mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya arĩa marakorwo makĩgirĩka gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ mao ma o mũthenya. Nao ahũri a biacara marauga atĩa? Nĩ mathogora ma kuongerera kana nĩ biacara ciao ma kũhinga? Icio tũtingĩithĩrania na nĩkĩo tũkĩrĩ na ageni gũkũ studio-inĩ citũ, na acio nĩo magũkorwo magĩtũtarĩria. Onawe ũrĩ hau mũciĩ no ũtwandĩkĩre kũrĩa rũrenda-inĩ rwitũ rwa YouTube Inooro TV oro hamwe 22488. No mbere ndaya nambe ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. One of the most important pillar of universal health coverage and its success. Na rĩu tũingĩre mohoro-inĩ kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale nĩorĩtie bodi ya thibitarĩ wa Moi kũrũnga maũndũ thibitarĩ-inĩ ũcio na kunanĩra njũng'wa na arigitani arĩa makoretwo na mateta macũngĩrĩirie nginya maabitha aya kũiga mĩro yao thĩ. Duale akĩaria arĩ mwena wa Bungoma hĩndĩ ya kũrugũria macini ya ũrigiti ya CT scan augĩte thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ mathĩna mothe marĩa maragũmĩire rũhonge rwa ũrigitani nĩ marũngwo. Duale augĩte atĩ no bodi cia thibitarĩ na thirikari cia kaunti kaingĩ nĩcio iraga kũigĩrĩrĩka. The most important pillar of universal health coverage and its success, it's human health, human resource. Wafanyakazi wetu, wahudumu wa afya. Na ndio nilipokuwa waziri, maneno ya strike katika Afya House nimemaliza, internship, kila kitu. Na mimi pia nauliza county governments, the way Mheshimiwa Gavana amesema over 700 healthcare workers will be transited to permanent and pensionable. We want to also urge all our governors to make sure that healthcare workers are given priority. My administration has already trained 2 radiologists and 10 radiographers on its operations, ensuring this machine will serve the community 24/7. We are transforming Bungoma County Teaching and Referral Hospital into a center of excellence, a place where no patient will be forced to share a bed and where every life is treated with dignity and urgency. This is not just development, this is justice. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Good News Africa Raphael Zuki nĩorĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa maguta ona makĩria. Mũthikabu ũyũ oho nĩorĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩagagia a Kenya na mũno mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Ile tumeona malumbano, mapigano, watu wakituzi wale wengine, wengine wakidharau wale wengine, wale wako serikalini na wale wako kwa upinzani. Hiyo kama kanisa tumekataa kabisa kabisa. Huo sio mwelekeo ambao Mungu anaweza kukubali. Kwa hivyo hiyo tabia ikome na ikome kabisa. Vile vile ningemuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ajaribu kuunganisha nchi. Wakati haujafika wa kupiga kura ni mwaka ujao. Kwa hivyo kabla hatujafika huko ajaribu kuunganisha wananchi. Nake mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya mbere nĩwe Moses Masamba arendekithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ meherio kũrĩ thirikari cia kaunti na gũcokio rungu rwa thirikari nene, akiuga maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ mahotomete. Rĩtana rĩa mũthikabu ũyũ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩgiĩ gũtharara kwa motungata thibitarĩ-inĩ ya Isiala Level 4, kũrĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia ũhoro ũyũ andũ erĩ marahũrirwo rithathi na gũkua. Kũringana na mũthikabu ũyũ, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ marĩ mega rĩrĩa marĩ rungu rwa thirikari nene gũkĩringithanio na rĩu marũgamĩrĩirwo nĩ kaunti. Thĩna ici cia mathibitarĩ tweciaretheria o rĩngĩ na twa cibitarĩ ici mbere ntheru ona kona ciingĩ ona kaunti iria ciingĩ nĩ kuga kwĩna thĩna ũcio, na angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ mũremu thirikari cia kaunti, ũhoro ũcio no akongecokio rĩngĩ thĩinĩ wa national government, magĩtuĩka kũmenyerera afya cia andũ, tondũ thirikari nĩ jukumu yake kũmenyerera mĩoyo na afya cia andũ na ũtũũro wa andũ arĩa mengĩ. Nĩ twaregana na nĩ naregana na ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ marathwo na rithathi na tweciaretherua na Kenya, nĩ tondũ twĩvo tũtũre na tũgitĩrwo nĩ thirikari. Rĩrĩ wĩyandĩkithia wa kura ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩreganĩte na mĩario ya atĩ andũ arĩa maugĩte maroria andũ bũrũri-inĩ meyandĩkithie nĩguo mateithĩke na namba ya aikia a kura rĩrĩ gĩthurano gĩgatabanio mwaka ũkĩte. Komishona mũnini wa Kilifi Samuel Mutesia atarĩirie atĩ mũikari wothe wa bũrũri ena kĩhoto gĩa gũikia kura kũringana na gatiba ya bũrũri. Ona kũhana ũguo, andũ ethĩ nĩ manyitanĩire na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ĩyo onao nĩ mahetwo mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo mũgambo wao ũtuĩke wa kũiguo. This is not politics. You see, katiba yetu inasema kwamba the only way we can exercise our democratic right is by voting. Si ni kweli? Na voting haiwezi fanyika kama hujapata nini? Haujapata kura. Si ni kweli? Na kura haiwezi fanyika kama hujapata kitambulisho. Kwa hivyo wakati tunaambia wananchi jitokezeni na mjiandikishe, we are not campaigning. We are not playing politics. We are discharging our mandate as government officers. Na hiyo lazima ieleweke namna hiyo. Nawahamasisha vijana like wakuwe kadi kwa wingi. In fact, tuko na hii 5 km walk yenye ita happen 18th, yenye itatoka kwa Mwango mpaka main stage. Naomba tujitolee kwa wingi na tukue kadi. Wengi sana nalalamika kuhusu ID. ID saizi zimetoka Huduma Center, ziko nyingi na zimepelekwa kwa machiefs. Kwa hivyo naomba watu, naomba vijana wenzangu waende kwa chiefs, waende wakachukue ID zao zenye ambayo walifanya application. Nashukuru kwanza kwa walishi iliyofanywa IEBC hapa na nimefurahi sana. Kwanza katika yaliyohojiwa hapa, mambo ambayo muhimu sana, na tukiangalia kwenye usajili na vile watu kama sisi ambao wanachukuliwa, IEBC imeipa kipaumbele. Wamehakikisha kwa mikakati yao kwamba wakati wa kupiga kura hawa wote ambao sisi ambao tuko kwenye hiyo grupu watapewa nafasi mbele kuliko watu wengine. Hiyo ni jambo kubwa sana ambao kwa sisi tumeweza kuridhika nalo. Ile imani ambayo tumenao tumekuwa nayo wakati vice chair wa IEBC amefika hapa imetutia motisha mzuri sana kwamba yeye pia anatoa thamani kwa sisi ambao ni watu ambao walemavu. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩwona ciahanda wega thaa 7 ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. No rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ, na makĩria ũũ nĩ thutha wa thogora wa maguta gũkorwo ũkĩongererwo. Hihi Akenya makũhota atĩa gwĩtiria morũrũ ma mathogora maya kuma kũrĩ agũri na nginyagia ene mabiacara? Nĩo twĩnao gũkũ studio-inĩ citũ itekũrĩa marĩgũ wa Karura, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno makĩria, Gĩtonga, na nĩkĩo twĩtĩte ageni matiganĩte arĩa mohĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ ũyũ nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria wega ta wega rĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka, rĩrĩa kwakorwo atĩ rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩakorwo rĩgĩthingitha hanini, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora na mwena ũrĩkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mwena-inĩ wakwa ndĩna Mũthoni wa Maina, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na mũhũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndĩmũnyite ũgeni na kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gũkũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro nĩ atĩ ica ikuhĩ nĩ tuonete thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra. Mũkenya wa kawaida abatiĩ gwĩtiria atĩa marũrũ ma kuongerereka kwa maguta bũrũri-inĩ witũ wa Kenya? Ngũnyite ũgeni na kĩrĩ kĩu gũkũ studio-inĩ citũ. Thank you so much, Wakarura. Mwiroreri wa Inoro TV, marĩtwa makwa njĩtagwo Muthoni Maina, na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga County, nyumĩte itũra rĩtagwo Ngariama, kũndũ gwĩtagwo Gĩcũgũ. Thank you so much. Nĩ twĩrĩga kuona review ya maguta on date 14th, nĩrĩo gũkoragwo na review cia maguta every month, na koguo rĩrĩ nĩrĩo ibinda rĩrĩa maguta makoragwo makĩanĩrĩrwo mbei tofauti. Na rita rĩrĩ nĩ tũronire kwĩ mbei yabeanĩtwo, but after some time president wa bũrũri ũyũ arona atĩrĩrĩ, no menya Wakarura, what happens rĩrĩa maguta mathiĩ igũrũ, maguta nĩ backbone ya economy ya Kenya, koguo rĩrĩa mambatĩrĩra maafektaga maũndũ monde nginya biathara, ũgakora rĩu ũboro wa biathara nau nĩ wa affectwo kana nĩ wabutua na njĩra ĩte njega. Koguo rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, president nĩarokire aratũreducĩra na ciringi 10, na ngwĩciria ona kau no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, nĩ tondũ onake nĩarabĩra atĩrĩrĩ, maguta aya mona mambatĩrĩra mũno, to maguta mekwambatĩrĩra, no nĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo makĩambatĩrĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. So rĩrĩa gwakorwo na increase ya maguta, of course to expectaga gũkorwo na very difficult economic times nginya thĩinĩ wa biacara, tondũ tũkĩaria ũhoro wa biacara, Wakarura, tũraria ũhoro wa rĩrĩ manufacturing, na twaria ũhoro wa manufacturing, maguta no maratũmĩka. Tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wa transportation, tũrakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maguta. So it is such a big issue rĩrĩa tũngĩkorwo na maguta makĩongererwo, na ũkoraga atĩrĩrĩ, big percentage nĩ tax. Koguo korwo ona thirikari, na nĩ njũĩ nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri ararorire ũguo, nĩgetha rĩrĩ tax narĩ cinyibanyibe, mũrigo ũyũ ũbote gwĩka atĩ gũkorwo ũkĩnyibĩra Wanjikũ wa kawaida. Muthoni, ona thengia kana mbere ya maguta mongereirwo, mũtũrĩre ũrarĩ o mũritũ kũrĩa Kenya. Nĩ tũrathomaga mohoro, biacara nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo nĩ ũndũ wa magoti ma bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu kuona maguta nĩ mongererwo, na nĩ wakorwo ũkiuga wega ta wega atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩ affect thogora wa maũndũ marĩa mangĩ, mũhũri biacara ũyũ abatiĩ kuongerera thogora wa indo ciake, kana hihi nĩ kũhinga tũkũhinga biacara? Tũtikũvinga biacara, Wakarura. What happens nĩ maguta mongerereka, o ũrĩa ngugĩte, mongagĩrĩra indo cionde. Koguo no gũkorwo na motungata ma biacara ũronaga na bei fulani, ũkũthiĩ ũkore indo nĩ ciongerereka, mĩtu name it. Koguo ĩra affect economy yothe ya Kenya. However, kĩndũ nyonete nĩ kwarĩ na nĩ nyonaga ngĩroria from my angle, nĩ nyonaga taka president is very passionate on businesses. Nĩkĩo nginya okire na ũhoro wa rĩrĩ Hustler Fund, agoka kaba kana nginya ici iretagwo Nyota, ũgoka ũga finance youths, ma finance o mambĩrĩrie biathara. However, rĩu biathara ici cia finance ĩ well being na sustainability ya biathara ĩno ĩva. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ about businesses, Wakarura, korwo no tũbote magoti tu, thirikari ĩtũrorere ũhoro wa magoti, ĩnyibanyibie production cost, yanyibanyibia ũguo, ta rĩu maguta mathiĩ igũrũ, I'm telling you, businesses will be difficult. Tũtĩbinga, but life itakuwa expensive, ũtũro nũgũkorwo ũkĩthiĩ na igũrũ, na of course kwĩ biathara ikũbingwo nĩ ũndũ wa ũguo. So of course kwĩna challenge ya andũ kũbinga mĩrango ya biacara na cost ya living kwambatĩrĩra. Ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Muthoni, kũrĩ mabiacara, ta rĩu kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ kũrĩ biacara mangĩkorwo magĩka iria itagũkorwo ikĩhutania na ũhoro wĩgiĩ maguta, nĩgetha hihi mbeũ njĩthĩ me haha arĩa marĩkĩtie cukuru mahote gũkorwo atĩ nĩ marahota kwĩrũgamia? Nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ mangĩka karĩ hihi gatangĩkorwo gakĩhutania na ũndũ ũyũ directly? Niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, is a tricky one, no ngwĩciria atĩrĩrĩ, Wakarura witũ, ndĩgwĩciria kwĩ ona korwo nĩ business ici tũreka cia social media, ũkorwo na kwĩna kĩndũ ũrendia online, kĩndũ kĩu ũrendia online ũkũbatara rĩngĩ gũtũma mũndũ wa nduthi eke atĩ adeliver. Ndikuona taga kwĩna biacara ona mbia icu, ona ũgakorwo nĩ ũgwĩka biacara ũte ũtekũbũthĩra maguta, no ũkorwo in one way or the other no nginya. Koguo ndũngĩbota kwegutĩra ũboro wa maguta. So this is a big challenge kwĩ everybody, yes. Haya, maguta nĩ mongerere kwa ihinda rĩrĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Tondũ kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaria rĩ, onokorwo president nĩ arakorirwo akĩgũithia na thogora wa ciringi 10, nĩngwenda ũmenye atĩ toguo ti thogora ũrĩa tũragũraga na ũguo mbere ĩyo. It is true. Ahũri biacara, mũkenya wa kawaida, Mũthoni, mĩcara ndĩnongererwo, abatiĩ gũkorwo kumagia haha agĩthiĩ na mbere atĩa? Tũbatiĩ kũrora a very simple thing, magoti maitũ. Magoti maitũ nĩmo maratũbinyĩrĩria in a big way. Koguo Ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri together with thirikari itũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora magoti, tondũ ona kuongerereka gũkũ kwa maguta nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, percentage ĩrĩa nene tũrona aba nĩ ũndũ wa magoti maitũ, yes. Haya, nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ biacara cia andũ aya ethĩ, mbeũ njĩthĩ. Nĩ wakorwo ũkĩgweta wega mũno, mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo ena kĩndũ ta Hustler Fund, nĩ akoretwo akĩnengera mbeũ njĩthĩ kĩgĩna haha na harĩa gĩa kwambia biacara. Mũndũ wĩ hau ũngĩenda gũkorwo akĩambia biacara abatiĩ kwambĩrĩria ha, Mũthoni? Mũndũ ũtahetwo mbeca ici cia kwambia biacara, kana hihi mũndũ ũragũthikĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Aya, gĩtũmi kĩrĩa ngwaragĩrĩria ũhoro wa mbia ici nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri akĩgeria gũkorwo akĩ boost biacara. I was coming to a point barĩa ũrona atĩrĩrĩ, nake onake narerewa atĩrĩrĩ, biacara nĩ irendeka mũno kana is very important thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Andũ aitũ youths. Nĩ gũteithia arateithia andũ kana nĩ gũcunithia aracunithia andũ? Rĩrĩa ũkũhe ciringi ngiri Aya. 20 cia kwambia biacara, Mũthoni, na magoti nĩ wahambia, wandeithia atĩa? Aya, new dimension, tondu kau nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩthiĩ, one of the programs ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere. Na point yakwa yuma atĩrĩrĩ, mbia ici ciabeagwo nĩgetha youths mambie biathara, no unfortunately mambie biathara, biathara ici igakorwo itingĩ sustainwa nĩ ũndũ wa magoti marĩa twĩ namo. That was my point. Koguo andũ arĩa anini, ũgakora atĩrĩrĩ, mwendwo kwambia biacara, after a short period agakorwo nĩ amĩbinga nĩ ũndũ wa magoti. Koguo bũrĩa ngugĩte, angĩkorwo ma no tũbote kũroria ũhoro wa magoti, production cost, maũndũ marĩa magoti marĩa tuongererete maingĩ, biathara igakorwo itingĩrutĩka, then nĩ tũgũkorwo na successful businesses. But twĩna magoti maya twĩ namo, ta rĩu kankũbe example wa Karura, production ya nguo thaa ici, tuge nĩ ũrenda gũtuma nguo, ũkoraga atĩrĩrĩ, ũkũthiĩ ũgũre material ya nguo mita ĩmwe, no ũgũre rĩngĩ 1500, 1 meter. Ĩyo nĩ mita ĩtatumĩtwo nguo. Haya, tuge mũndũ oka ũramũtumĩra mita 3, that is around 4500. Wakarura wathiĩ Isiri nĩ ũkuona nguo ya nginya 1500. Koguo mũkenya ĩgũ prefer kũgũra nguo ĩrĩa yũkĩte ya Isiri kana ĩgũ prefer oke atumĩrwo nguo? Tũrauga atĩrĩrĩ, production cost yoka 4500, for instance, tuge ya nguo, tuge ta thuti ĩno njĩkĩrĩte, na tũtirĩ tũratara rĩmba na thitima because of taxes, especially the small businesses, na tondũ nĩcio nyingĩ, ũhoro wa magoti wa Karura, reke tũrore. Na twarora ũhoro ũcio, nĩ ũgũkora there are so many businesses igũkorwo ikĩhota kũthiĩ na mbere, yes. Kũnginya mũtongoria wa bũrũri ndegũkorwo akĩgũithia thogora wa maguta, atongoria aya angĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa nĩgetha gũsupport mwananchi wa kawaida, gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Kirinyaga, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Nyandarua, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ahota kwĩrũgamia kũngĩkinya thogora wa maguta ndũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩ? Ririkana kũrekorwo gwĩkĩrwo thogora wa maguta ũrakorwo ũkĩambatĩra nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũngĩkinya thogora ndũkũgwa rĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria gĩtonga mwaro rĩ, atongoria aya angĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Aya, atongoria mangĩ, number one, twĩtĩkĩre nĩ gũgũkorwo na very difficult times. Thogora wa maguta ũngĩaga gwĩkũrũka, everywhere gũgũkorwo na mahinda maritũ biũ biũ. Twĩrane ma maguta mangĩaga gwĩkũrũka rĩu, atongoria mangĩ, tondũ tũtũmaga atongoria nĩgetha matũ represent, tũgatũma atongoria nĩgetha ma feel ũrĩa tũrakorwo tũgĩ feel atĩ Wakarura kaũndũ karĩa ndĩngĩkorwo nako kwĩ mũtongoria wakwa nĩ ũtũmĩte mbunge nĩgetha maũndũ ta macio agakorwo agĩka atĩa. So one of the things atongoria maitũ mangĩkorwo magĩka nĩ kuga matwĩrane atĩrĩrĩ, magoti aya nĩ mongerereka. Number two, twĩrane atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kĩrĩa ici irĩbagwo cia businesses, tuge registration cia biathara, ũhoro wa gũkora fund nĩ ironeka or even from SACCOs, tukorwo tukimenya magĩtũtongoria ũrĩa tũngĩ finance businesses citũ. Na as I said, magoti nĩguo maratu affect in a big way. Thengi mũno makĩria, Gĩtonga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ, na wega ta wega mwaro-inĩ waku nĩ ndĩrona wĩna ahũri biacara arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũtaũkwo wega ta wega. Rĩrĩa rĩera rĩahana ũũ rĩ, tũbatiĩ tũrore kũ? Tũhinge biacara citũ ĩ, twambatĩrie mathogora ma indo citũ ĩ, kana hihi mũkenya wa kawaida abatiĩ gũkorwo akĩrora nakũ? Mwaro ũrĩ kũrĩ we, Gĩtonga wa Wambũi, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ngatho cia mwanya mũno makĩria wa Karura. Na ona tũkĩaragĩria ũhoro wa ageni, nginya ithuĩ twĩ ta Kenya, makĩria agũri, nĩ njũĩ kwa mũhiano harĩa ũkoragwo maguta nĩ mambatĩrĩte, andũ nĩ mongereirwo nginya ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ngari na maũndũ ta macio maingĩ mũno makĩria. Mwena ũyũ wakwa, mwena ũyũ wa studio, ngĩrĩ na Thomas Ng'ang'a oro hamwe na Joe Mwaniki, nĩ onjoria a mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩo magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ njĩra cia kwĩnyitia mũcibi mahinda-inĩ maya maritũ. Na tũkwanjĩrĩria nawe o ũkĩgeithagia mwĩroreri. Ona mbere ya ngũhete ngũrĩtie, wĩta muonjoria, wĩta mũkenya, Wĩ ta mũgũri ũthiaga nduka-inĩ akagũra mũgate na indo iria ingĩ, wĩ ta Mũkenya wa kawaida, thogora ũyũ ũgũtindĩkĩte nginya ha? Wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wakwa wa Inooro TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Thomas Ng'ang'a na nyumĩte kũrĩa Tent Palace, tũthondekaga hema. Kĩũria kĩu wanjũria rĩ, ngwĩciria kaũndũ kau gothe nĩ kanyitĩte andũ othe, na andũ othe mena thĩna tondũ ona wathiĩ supermarket nĩ ũrakora indo nĩ ciongereirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ kĩretwo fuel increase. Na kĩrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ atĩ magerie kũrora, tondũ andũ mangĩkorwo indo ciothe nĩ irathiĩ igũrũ rĩ, nĩ kuga atĩ nginya supermarket wathiĩ, kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nĩ kũgũra, nĩ ũgũkora maũndũ mothe nĩ marathiĩ igũrũ na makaritũhĩra Akenya. Yes. Na hihi wĩ ta mũhũri wa biacara, rĩrĩa mũrakorirwo muona maguta nĩ makĩongererwo nginyagia 197 na ndithũrũ na kĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ makinya marĩkũ mũratacũkirie hau hau nĩgetha gwĩtiria thĩna ũyũ? Ũndũ wa mbere kĩrĩa tũrekire, nĩ ĩratũ affectire tondũ nĩ tũkomborithagia hema na itĩ, na nĩ ũndũ wa kaũndũ kau tũgakorwo ona ithuĩ no nginyagia tũ hike price gwĩ customer itũ, tondũ nĩwona rĩu maguta mongererwo na angĩkorwo nĩ tũgũ transport mĩrigo itũ gwĩ customer no nginyagia transport ĩkorwo nĩ ĩgũgĩthiĩ igũrũ. Yes. Haya, no ngũcoka harĩ we nĩgetha ngũrie haha naho muongerera mathogora, nake ũrĩa mũgũri arahĩmbĩirie ũndũ ũcio atĩa? Njoke harĩ we Bwana Joe ũkĩgeithagia mwĩroreri, thutha wa maguta kuongererwo, hihi kĩharo kĩrĩ kĩrĩa ũrĩ gĩa biacara mũrahutirio na njĩra ĩhana atĩa? Nyambe ngeithie mwĩroreri, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joe Mwanĩki, nyumĩte o Othaya, itũra rĩtagwo Cinga. So na niĩ ndutaga biacara ya real estate, niĩ nyendagia plot mwena wa Ruai na Athi River. Rĩu tuge ĩno ĩno issue ya maguta kuongererwo rĩ, ĩkũ affect o mũndũ wothe. Gũtirĩ mũndũ ũtakũ affect as in mũndũ wothe ũthiaga wĩra na transport, mũndũ wothe ũ consume goods cia supermarket, maũndũ maya mothe no mũhaka ma affect mũndũ. Na nĩ ũndũ wa biacara cihote gũ survive na kũ adapt, no mũhaka onacio ciĩke atĩa, ciongerere maybe ciringi cigana ũna. Ta rĩu example kũrĩa njikaraga na kũu Ruai, transport nĩ yongereirwo na kĩ? Na nini, na ciringi 20 kuma Ruai gũthiĩ taũni, rĩu handũ ha 100 nĩ 120, nĩyo nĩ to and fro, ũkũmaanisha nĩ wongereirwo ciringi 40 handũ ũta expect kĩ kuongererwo. Na ti atĩ harĩa ũgũthiĩ kĩrĩa wĩra-inĩ waku atĩ ũcio ũkwandĩkĩte nĩ agũkuongerera kĩ, nĩ agũkuongerera salary kana ngwĩre nĩ tũgũkuongerera kĩndũ kĩnini gĩa gũ cover ĩyo deficit. So rĩu tũrekeire nginya cukuru kũhingũrwo, transport ya ciana, as in ĩkũ affect even the little, nginya ũrĩa even the children nĩ ĩkũ affect. So rĩu tuge kũrĩa ndutaga biacara itũ rĩ, biacara itũ tuge in terms of property na plot, nĩ kuga atĩ ta ithuĩ site visit ciothe cikoragwo ciĩ free. Kana wĩna mũgũnda kũ, kana wĩna kũ, rĩu nginya rĩu tũrecia atĩrĩrĩ, tũkarĩhagia mũndũ kana customer before tũmũtwarĩte mũgũnda-inĩ, tũkamũrĩhia maybe ta 500 kana 200 nĩgetha tũkahota. But for now bado no tũra discuss tuone how to even cushion ourselves in this era. Haya, hau warĩkĩrĩria naho atĩ kũrĩ maũndũ mũrekaga na thogora mũna na kũrĩ mangĩ mũraheaga customer cianyu tũhũ, no nĩ ũndũ wa thogora ũyũ kuongererwo nĩ ũgũkora harĩ handũ rĩu mũkwanjia kũmetia mbeca kana kuongerera marĩhi. Nao customer aya rĩ, nĩ marahĩmbĩria ũndũ ũyũ, nĩ maraerewa mweka ũguo nĩ ũndũ wa maguta kana? Gũtirĩ mũndũ ũrenda kuelewa, tondũ wa rĩrĩ, tondũ onao nĩ marauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno, koguo rĩ maguo nĩ ku understand. Na tondũ industry ĩrĩa tũrĩ ithuĩ tũrĩ a bit nĩ tuge nĩgetha mũndũ agũre plot rĩ, nĩ mũndũ probably wĩbangĩte, kana andũ maugaga atĩ nĩ luxury business kũgũra plot, tondũ andũ mentality ya andũ nĩ atĩ mũndũ ũragũra plot nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno, but that is not the case. So ũkona it's either you lose kana onawe u adopt. Tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka, we have no power, we just accept no gwĩtĩkĩra. Hihi ngĩcoka harĩ we Bwana Ng'ang'a, nao customer anyu, tondũ nĩ wanjĩra rĩu wĩra ũyũ waku wa hema nĩ wa gũtwara indo, maita maingĩ ũrĩ bara-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Rĩrĩa wera mũndũ ndirakũrĩhagia ngiri twendi, no rĩu ngũkũrĩhia ngiri 25, reaction yake ya mbere ĩrakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Reaction ya customer nĩ ĩraritũha tondũ andũ othe nĩ ahinyĩrĩrie nĩ ũndũ wa fuel. Ta rĩu nĩ twĩkaga importation ya kũruta material kuma bũrũri mũnene wa China, na mũrigo ũcio wakinya Mombatha, transport nĩwona ndĩgũkorwo ĩ same nĩ ũndũ wa maguta. Koguo no nginyagia hagakoragwo na gap, na no nginyagia customer aitũ ma understand atĩ kaũndũ kau nĩ kara affect. Rĩu nĩ tũrageria kũmarĩria o kahora nĩgetha ma understand kwĩna changes kidogo. Yes. Nao harĩ mũndũ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ma maguta nĩ mongererwo na mathogora marongererwo nĩgetha onawe wĩ ta mũhũri wa biacara ũkĩone baida, no nĩ ha mũracora mũkururo wa atĩ mbeca ici tuongerera kana gĩkĩro gĩkĩ kĩa mbeca ici tuongerera tuongerera nĩ ũndũ wa maguta, no tũtinongerera nĩgetha twĩgune na njĩra nene mũno makĩria? Nĩguo. Mũrahũthĩra criteria ĩrĩkũ kũmenya ciringi ici ciongerereka na biacara itũ tũkuongerera na ciringi cigana ũna? Kĩrĩa tũreka, tũrenda gũtwarana na ũrĩa kũrathiĩ, tondũ no nginyagia na ithuĩ tuongerere percent nini. Koguo nĩ tũrageria onokorwo nĩ tũgũkĩongerera, tũtikahinyĩrĩrie customer aitũ, nĩgetha nao magakĩonaga nĩ tũramajari. Koguo nĩ tũrarora nĩgetha tũgakinyia kiwango fulani. Yes. Ngĩũka harĩ we Bwana Mwaniki, o tũrĩ o hau ha customer, tondũ acio nĩo mũthingi wa biacara ici cianyu na nĩo mũtungatagĩra, hihi rĩrĩa mũndũ oka akwĩra, "Ndingĩgũra ũũ," ũrahota kũmũtarĩria atĩa? Na hihi kũrĩ andũ mũbutĩte kana mwĩna meciria ta macio nĩgetha gũkĩnyihanyihia cost of production? Ta rĩu rĩ, ũyũ wĩra witũ nĩ ũrilaga mũno na transport, tondũ rĩu rĩrĩa ũgũtwara, tondũ client yoka rĩ, the first thing akwenda kuona kĩ? So the first thing nĩ kĩ? The first thing ĩgũkorwo ĩ transport, woe ngari, ũfuel ngari, ũtware mũndũ. Na many scenarios nĩ atĩ like 60% ya arĩa ũtwaraga maugaga, "Hey, reke thiĩ ngecirie," kana mũndũ ũcio aroka kũrĩ we tondũ ena options kadhaa. Rĩu arenda kuona atĩrĩrĩ, handũ haha ndathiĩ rĩ, haha nĩho ngwenda kana nĩ harĩa hangĩ. Rĩu wonaga kambuni ici citũ no mũhaka ũkorwo wĩna ka budget gakĩ ka transport. Na rĩu transport yoka, no mũhaka ũkorwo wĩna kĩ, wĩna budget ya ma, ya kĩrĩa, ya fuel. Rĩu wonaga mũndũ nĩ oka nĩ arĩra mũno, nĩ auga atĩ hĩ, tokorwo kuma ndwara nĩ kũraihu mũno, na already we ta kambuni nĩ ũspendete mbeca nyingĩ na fuel. Rĩu ũkona rĩu maybe nĩ ũrenda gũkinyia kĩrĩa gĩaku in terms of target yaku, maybe ya mweri kana ya wiki kana ya tuga ithuĩ tũkorwo twĩna kĩrĩa, target cia quarters. Rĩu haingĩ rĩu tũcoka ĩbindaga tũka push the burden to the sales team, na sales team acio marega kũ perform wega, of course nĩ tũmareducaga kĩ in terms of the salaries kana the commissions. Ona rĩu ũkona ona ithuĩ nĩ iratũ affect mũno. Rĩu ũkona ona industry ona ũtangĩciria no affectwo nĩ effect ya maguta. Ũkona onayo budget ya maguta nĩ yathiĩ igũrũ mũno ya gũtwara customer. Ta rĩu imagine kuma Monday nginya Sunday wĩ barabara-inĩ mũgĩtwara kĩ client kĩ mũgũnda. Na nĩ ũkũmũtwara acoke age kũgũra. Imagine, na ndakũra 60% nĩo matagũ nĩo makũheaga kĩ promises citarĩ cia kĩrĩa cia ma, tondũ nake nĩoĩ ni kũu ndigũcoka, na already we nĩ ũca spend. Rĩu kambuni nyingĩ ngwĩciria nĩ cireciria mũno gwĩkĩra maybe ka facility kau, maybe onokorwo nĩ ũroka kuona, onokorwo nĩ mũgũnda witũ, onokorwo tũrenda kũ make that sale, nĩ tũteithanie, tutakupeleka ngari, no nawe wĩke atĩa, ũrĩhe kanyamũ kanini kaki ka just fuel. Yeah. Hihi ona ihenya, onokorwo nĩ njũĩ ndũgũtũtarĩria no rikĩru mũno rĩ, ka budget ta gaka, budget ĩno ũrauga ya maguta ĩrĩa mũkoragwo mũigĩte harĩ kiumia, ũkuona ta ĩkuongerereka na mbeca cigana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakinyanĩria maũndũ Ta rĩu macio? Thaa ici rĩ, for example rĩ, ithuĩ tũhũthĩraga 2000. ya fuel per day. Muthenya ũmwe? O muthenya. Ya gũtwara ma customer kĩ ploti. Rĩu rĩ, ĩyo ndongeire na 800 per day, so that means magana macio manana rĩ, tũkũmĩkaba atĩa, tũgũkaba atĩa? Na rĩu no wone kũrĩa angĩ moka nginya afternoon marenda gũthiĩ, rĩu ngiri icio igĩrĩ ciakorwo ci ta 4000 ũguo. Ta rĩu weekend kaingĩ nĩ tũkoragwo twĩna site visits nyingĩ, rĩu ũkona ta rĩu nĩ twa make like more than three trips ona. Rĩu ũkona rĩu hau ũguo no mũhaka wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ ra make sense kana ndĩra make sense. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka ta kambuni rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũ minimize site visits ici, tuge hĩ, reke tũthiĩ thikũ 2 wiki ĩmwe, tũthiĩ ta Wednesday na weekend, tuge weekend nĩ open, no tũthiĩ Sunday na no tũthiĩ kĩrĩa Saturday. So rĩu icio nĩcio options iria rĩu kĩrĩa tũrona rĩu tũngĩka nĩgetha ona ithuĩ rĩu twĩ cushion tuone nĩgetha tũ survive. Haya. Ngĩcoka o harĩ we rĩngĩ. Ah, nĩ waigua mwena ũrĩa ũngĩ wa Mwaniki ũrĩa marakorwo magĩka maũndũ mao. Hihi nawe ũrahũthagĩra mbeca cigana harĩ wiki ya ũhoro wĩgiĩ maguta, na cikuongerereka na mbeca cigana atĩa rĩu? Rĩu tangĩcoka mwena wa customer rĩ, nĩ tũthondekaga hema ici cia mohiki, hema cia andũ 50, hema cia andũ 100. Koguo hema ta ya andũ 100 rĩ, tũkoretwo tũkĩmĩendia ngiri 80, no rĩu nĩ ũndũ wa increment ĩno rĩ, nĩ tuongereire ciringi ngiri cigana ithatũ. Koguo no nginyagia gũgathiĩ ũguo. Nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka shed ici cia ngari, na angĩkorwo wĩna mũciĩ waku nĩ ũkwenda gũthondekerwo gacedi ka ngari, nĩ tũthondekaga. Koguo nĩ gũgũkorwo na cost, tondũ indo icio ciumaga kambuni-inĩ icio tũthondekagĩra on site, koguo no nginyagia cikuo na kĩ na ngari nĩgetha tũgathondekera site. Rĩu ta parking ya ngari igĩrĩ tũrĩhagia 120, nayo tuongereire na ciringi 10,000. Koguo no nginyagia customer witũ agakorwo akĩ understand, angĩkorwo nĩ gũkomborithia hema na itĩ, no nginyagia cost ya transportation, tondũ we offer transport, no nginyagia gũgakoragwo na cost ĩyo difference, yes. Hau naho wongerera, niĩ kwa mũhiano ndiroĩ njũkaga na ngiri 50 ngateithĩka. No nĩ ndoka ningĩ wanjĩtia 70. Ndũkuona ta mũgũte customer? Nĩ tũrageria kũma understand, na nĩkĩo ndĩraiga no nginyagia tũgakorwo tũkĩ negotiate nao, tũkamera ũhoro wa price, tondũ maguta mekuongerereka o ta ũrĩa my colleague haha aiga, no nginyagia maũndũ mothe makorwo magĩka atĩa, makĩongerereka. Nĩkĩo tũrageria kuga customer aitũ makorwo makĩ understand, na nĩ tũrahoya ũrĩa thirikari ĩngĩhota gwĩka nĩgetha cost ĩkorwo ĩgĩcoka na thĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩ accommodate andũ othe, yes. Na ona onokorwo hihi kaũndũ kau na gatikininĩte kiumia, ũkĩringithania ndari ya ũrĩa customer marokaga na thaa ici, nĩ wona ta hena kaũkunderu, onokorwo rũtigĩthiĩte mũno kuma maguta mongererwo? Actually, ũrĩa kuma maguta monge ona before mongereirwo rĩ, I think ngwĩciria na nĩ everybody wĩ biacara-inĩ nĩ akoretwo agĩteta, agĩ complain, akauga ici deductions, ici taxes nĩ nyingĩ mũno kũrĩ kĩ kũrĩ ithuĩ andũ a mabiacara ũguo kĩrĩa ũguo ona mũirĩtu ũrĩa augire, auga atĩ icio nĩ cira affect mũno andũ aingĩ mũno. Ta rĩu icio deductions ciongereirwo mĩaka ĩyo ĩna ĩhĩtũkĩte, nĩ ira affect andũ mũno. Na tondũ no ũguo tu ndauga atĩ wĩra ũyũ tũrutaga rĩ, ũigĩtwo handũ haraihu hanini, ti atĩ andũ mũndũ wa kawaida eciragia ndangĩka atĩa, atĩ ndangĩ afford. No rĩu ithuĩ ta biacara rĩ, harĩ kĩndũ twathomaga high school gĩtagwo Darwin's theory, ĩtagwo ĩragwo atĩ survival for the fittest. Rĩu ithuĩ kĩbiacara, ithuĩ nĩ ithuĩ tũ adopt to kĩ to the environment. Tuge atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ kuoma. Andũ nĩ maremwo, tũgwĩka atĩa? Tũtikũhinga. Rĩu ũrĩa tũgwĩka ithuĩ kĩbiacara rĩ, nĩ kũka na facilities kana products cia gũteithia andũ, tondũ biacara ĩrĩa twĩkaga nĩ biacara ya o mũndũ, o mũndũ nĩ endaga hagwĩta hake, onokorwo nĩ kũ onokorwo nĩ kũraihu, as long as nĩ gwakwa ona. Rĩu ithuĩ nĩ tuokire na ka product ga kũrĩhaga pole pole. Rĩu ũkona rĩu okorwo ũrendagia cash, ũkauga reke njũke ũndũ ũke tũrĩre hamwe nawe, ũnjĩre atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mũno no ndirĩ na kĩ na ndirĩ na mbeca ciothe, no ũhe time. Rĩu koguo kambuni nyingĩ ona ũkĩrora ciki advertise ciraheana 1 year, 2 years, 3 years. Ona ithuĩ noguo rĩu tũrekire, tũka adopt o ũrĩa kũrĩ, tũkamenya atĩ andũ matirĩ na mbeca cash, no andũ nĩ marenda kĩ product kana service ĩrĩa tũreka atĩa, tũraheana. Rĩu no mũhaka kambuni ciothe o kũrĩa cirĩ, tondũ nĩ kĩndũ tũtarĩ na power ithuĩ ta common mwananchi, kana ithuĩ twĩna mabia kĩrĩa twĩna ma businesses, kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ ndũkongerere mbeca ici tondũ nĩ kũ affect kĩ. Rĩu tũriraga na a team of experts per se, kuga atĩ tuongerere kana nĩ tũrute. So for us nĩ kũ adopt na ũrĩa kũhana. Haya, o hau ware o hau warengera harĩ nake mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, kwa mũhiano angĩkorwo mbairũ ĩno ndĩragũraga 20 na maguta mongererwo rĩu ndĩrenderio 30, nĩ twateithania gũkua mũrigo ũyũ wa maguta ĩ, we mwendia na mũgũri, kana yothe ĩraikĩrio mũgũri? Ta rĩu andũ othe a mabiacara rĩ, reke ngũhe example. Ũkĩendia kĩndũ, anything ũrendia, no mũhaka ũrute cia taxes, no mũhaka ũrute ici deductions ici ingĩ ciothe, nĩgetha onawe ũkageria kuona mũgũri rĩ, kana no ahote gwĩka atĩa, kwa afford. Biacara ĩno niĩ njĩkaga rĩ, ithuĩ tuonire tũikarire thĩ tũkĩona atĩrĩrĩ, andũ indeed nĩ marenda, no matirĩ na ĩyo ti lump sum. Tukiuga reke tũtinangĩrie andũ time, onokorwo nĩ kũrĩha ka small percentage kana ka small interest, no wĩna time nyingĩ, wĩna time like a lot of time, like nginya ona 3 years ya kĩ ya kũgũra product ĩyo tũrendia. So what you do, so in a scenario like what I do, biacara niĩ njĩkaga, tondũ plot iria twendagia nĩ cia kuma 400 to 700, na tuge ti andũ aingĩ mangĩ afford icio in cash, no kũrĩ mũndũ ũĩ ndingĩbanga o mweri o mweri ngarĩaga ngiri 30 30 30 30, ona within 1 year, 2 years nĩ ndĩkĩtie na ndĩna gwakwa. Nyitĩrĩra o hau. Yes. Nĩgetha njũke harĩ bwana Ng'ang'a. Kaũndũ gaka ga rĩrĩ, ũguo ndatarĩria, mbairũ ĩno ndĩragũraga 20, no nĩ ũndũ wa maguta rĩ, rĩu nĩ ngwenderio 30. Mũrigo ũyũ wa thogora kwambatĩra wothe mũraũikĩria mũgũri, kana inyuĩ harĩ ũndũ mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra mũtinamũikĩria mũrigo ũrĩ wothe? Nĩ tũrageria, ta rĩu customer aitũ angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩongereirwo, nĩ tũrageria gwĩkĩra small percent, tũtigagĩkĩre mũrigo wothe gwĩ customer matigakĩremwo. Koguo no nginyagia tũkaroraga customer aitũ kũringana na ũrĩa mahana. Rĩu ta rĩu customer okĩte kũrĩa gwitũ arenda kũgũra hema ya andũ 50 rĩ, initially tũramĩendagia na ngiri 45, no rĩu tũkamwongerera o kĩndũ kĩnini percentage ĩgakinya ngiri 48. Rĩu angĩkiuga atwarĩrwo, nona transport nĩ ĩgũkorwo na ka margin kanini. Koguo nĩguo tũreka, tũkarora customer nĩgetha tũtigakĩmũikĩrie mũrigo wothe eke atĩa, akĩremwo nĩ kũruta wĩra. Na tondũ kũrĩ andũ aingĩ marona o ũhoro wĩgiĩ maguta, nĩgetha weheria maguta rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maramũtindĩkĩrĩria mwĩ ta ahũri biacara na makamũtindĩkĩrĩria nginya kuongerera mathogora ma indo? Ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩhaga kĩndũ gĩtagwo pay as you earn. Ngwĩciria magoti nĩ maingĩhĩte na njĩra nene, na gũgakoragwo no nginyagia wĩke atĩa, ũ comply. Koguo nĩ ũkũrĩha kĩndũ kĩretwo pay as you earn, nĩ ũkũrĩha VAT, nĩ ũkũrĩha house levy. Koguo maũndũ maya mothe wamarehe rĩ, magakorwo nĩ marahinyĩrĩria kĩ andũ a biacara. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩrore andũ a biacara na njĩra nene mũno. Yes. Na kũrĩ andũ angĩ marauga ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ wega rĩu andũ mũndũ ethe thito aingĩre online endagĩrie kuo. Andũ aingĩ nĩguo mareka, andũ aingĩ maretha thito kana ona gwaku mũciĩ, angĩkorwo nĩ importation ũreka, ũgacika ũkaiga mĩrigo gwaku, nĩgetha gũgakoragwo onokorwo nĩ ũgũkĩmĩendia kahora rĩ, gũtirĩ na cost ĩyo nene, na gũtirĩ na cost ta ya production ĩgakorwo nĩ yagwa thĩ, kĩndũ ta rent nĩ kĩagwa thĩ, consumption ya thitima nĩ wagũithia thĩ, nĩgetha ũgakoragwo nĩ ũra meet maũndũ mau mothe. Na hihi twathiĩ na gacĩra kau rĩ, nao arĩa mandĩkĩtwo, tũtikuona ta tũgũthiĩ ũguo tũtete mawĩra? Rĩu andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩo makomeirwo nĩ mũgogo ũrĩa mũnene. Na ngwĩciria andũ a biacara nĩ mathiaga ũguo, ona wahinyĩrĩrĩka, ona gwĩ kũritũ, ũgakoragwo nĩ ũrahingũka, mũrango nĩ ũrahingũka. Koguo andũ arĩa locked, ngwĩciria ona mũno maikarĩirwo nĩ andũ aya a kwandĩkwo. Yes. Na rĩu ithuĩ twĩna Karura tũrĩ amwe arĩa mandĩkĩtwo na tũrĩ hatĩka-inĩ. Hihi ndona harĩ kaũndũ kwendaga kuongerera? Ehe. O like ta last week ũguo rĩ, ndonire mũtumia wakwa akĩrora TikTok mũno. Ngĩmũria nĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu TikTok. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩno couple ĩkoragwo yandĩkĩtwo mũthenya, no ũtukũ ĩhingũraga bill ya carpets. Ona rĩu ngwĩciria andũ arĩa mandĩkĩtwo mawabici-inĩ rĩ, nĩ magĩrĩirwo nao rĩu gũkorwo mena ka side hustle, atĩ mũkauga atĩ tũrutaga wĩra kuma thaa 4, kuma thaa 2 nginya thaa 10, kana thaa 2 nginya thaa 11. Twainũka mũciĩ, okorwo wĩna mũtumia kana wĩna mũthuri, mũkanyitana, mũthuri akũnyitĩra kĩrĩa thimũ, we nawe mũtumia weka atĩa? Ũkendia. Ũkanegena. Na ndonire ĩyo ĩrĩ a very good idea, tondũ na mũtumia wakwa nĩagũrire carpet cigana ũna kũrĩ mũtumia ũcio, no o gũ support tu. Ũkona atĩ ga side hustle kau gaku ka hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ karahota kũrĩha nginya ona rent yaku. Rĩu koguo andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩa ngugĩte ũhoro wa kĩrĩa adapt or die or survival for the for, yeah, nĩ wega tũkorwo twĩna tũcĩra tũngĩ twa gwetha means ya gũ survive. Okorwo nĩ kũu, okorwo nĩ ũgũthiĩ TikTok live, ũthiĩ tu ume from the comfort zone, uge rĩu haha nĩ gũ survive rĩu, tondũ rĩu ndingĩgĩthiĩ EPRA kana thiĩ kũu kũheanagwo thirikari-inĩ njuge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũtikongerere, tondũ ndwĩka atĩa, tũgũcaba. No wonaga andũ maka survive tu na ga side hustle kau, nĩ nyonaga nĩ gateithagia bamĩrĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ, rĩu koguo no njuge andũ acio marauga atĩ nĩ mandĩkĩtwo kuma thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ma sacrifice hanini mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ aingĩ marĩ online, mekĩga ga side hustle, okorwo nĩ TikTok magũthiĩ, okorwo nĩ Facebook magũthiĩ live, tondũ ici channels ciothe ciĩho na nĩ free to everybody. Magerie kuona kana no mahote gũteithĩrĩria tũ budget twao, marĩhe school fees, marĩhe house rent, ũguo ũguo. Aya, ngatho cia mwanya mũno makĩria, Wakarura. Ndiĩ kana we wauma haha ũthiaga toro kana ũthiaga kawĩra-inĩ kau kangĩ ga gũgĩtigĩrĩra nĩ waimbaibia gĩbeti mwaro-inĩ waku? Thengiũ, Gĩtonga. Nĩkĩo atarani marĩ haha matwĩre tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa. Ndaigua kuma mwaro wa Gĩtonga atĩ kumagia haha nĩ tũrabatara kũmenya ũrĩa tũgũ survive, tondũ tũtikĩrĩ na njĩra ĩngĩ. Mbere ĩyo gũtirarĩ na mawĩra, Mũthoni. Tũronete nginya mbeũ njĩthĩ makiumĩra barabara. Thaa ici nĩ tuongererwo thogora wa maguta, nĩ ndĩraiguĩte kamũhuhu ya gũkorwo andũ nĩ megũcoka bara o rĩngĩ mĩrũrũngano-inĩ. Reke nyambe njũrie, nĩ gũgũkorwo kwĩna bata? Ndĩrenda atĩrĩrĩ, Wakarura, and thank you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kuga ũguo. Angĩkorwo kwĩna andũ manabũthĩrwo ũru bũrũri ũyũ witũ, nĩ andũ mbeũ njĩthĩ, na tondũ twanarũrũngana na tũkaumĩra maita maingĩ, nĩ solution ĩrĩkũ twanareta? Kwanarũrũnganwo na tukona nĩ kwarũrũnganwa. I think it's high time rĩu twage kũndiraga na maũndũ na emotions, tũ deal na maũndũ na rĩrĩ logic, tũgekaga mathabu. Nĩ ndarega kũthiĩ wĩra mũthenya ũcio, kana biacara, kana ona rĩngĩ mũndũ ũcio mwĩthĩ ndena wĩra. And na ndĩro mũndũ mwĩthĩ ngĩaria ũguo, nĩ twarũrũngana, twathi twarũrũngana, rĩu twathũkia indo, nĩ ndũĩ twa solve. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, no nginya tũkinye vandũ ta andũ ethĩ twĩkage mathabu ma rĩrĩ ma kuongerera, ti ma kũruta. Niĩ ũngĩnjũria, Karura wa Karura, ta niĩ Mũthoni, ndĩrona bena bata wa kũthi kũrũrũngana, because kũrũrũngana tiku kũngĩ solve maũndũ marĩa twĩnamo. Ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, wa Karura, "Come, let's reason together." Ũkaitwaranĩrie. The best way ya gũsolve maũndũ maya rĩmwe is communication. Gũgakorwo kwĩna platform ĩyo tũngĩkorwo tũkĩarĩria, tũkauga atĩrĩrĩ, mwiũ mũratũtongoria, maya nĩmo maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩgerera, na tũngĩkorwo tũgĩka ũũ nĩgetha rĩrĩ bũrũri ũyũ, gũtĩ kũndũ tũkathiĩ. Wa Karura, ũyũ nĩ bũrũri witũ na tũgũtũra gũkũ mĩaka ĩrĩa Ngai egũtũba na ciana citũ. Koguo ona tũgĩka maũndũ mothe, nĩ tũkoragwo tũgĩ consider atĩrĩrĩ, solution ya kaũndũ gaka ndeka ĩ, ndathi kũrũrũngana, ndareta andũ ĩ. Yes, kũrũ na maũndũ mau, na kwĩna maguta kuongererwa na maũndũ hapa na pale, na maũndũ matikaga anyway, no ndingĩenda rĩu tu embrace kaũndũ ga gwĩkaga atĩrĩrĩ, kwaranĩria kaũndũ kangĩreta solution. Ta reke tũrianie atĩrĩrĩ, Mũthoni, ta mũtongoria wa andũ ethĩ. Yes. Watwĩra ũkai twaranĩrie. O rĩrĩa mbeũ njĩthĩ thaa ici mena gĩthomo gĩa kũmenya atĩ mabũrũri marĩa tũrigainie maguta matirĩ marahamba, tũkĩambĩrĩria na Uganda ĩrĩa hihi maguta mayo mahĩtũkagĩra gũkũ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara gũikara thĩ tũranie tũgwĩka atĩa? Atongoria, nĩ tũrabatara gũikara thĩ no twaranĩrie rĩrĩa tũrona atĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie maguta matirongerereka, ithuĩ maguta nĩ marongerereka, kana hihi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoya makinya marĩa o enyewe rĩu megwĩtĩkĩra kũgũagũa ta hĩndĩ ya finance bill? Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩega nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkara ndĩ twaranĩrie, tondũ twauga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ arathama Kenya. Number two, wakarura ũma nĩ atĩ atongoria gĩtĩ tio tũmekĩra gĩtĩni, tuthiaga tukokĩra tene na tukaroka tene, rĩmwe ona tutithiaga wĩra. Koguo the best thing tũngĩka tuyo employers na employee, tondũ nĩ tio tũmandĩkĩte wĩra na arĩa twandĩkĩte wĩra, nĩ gwĩkara ndĩ twaranĩrie. Number two, njũĩte akagwata ya wakine, tũngĩkara ndĩ twaranĩrie nĩ twĩkwĩyũria ciũria ta rĩrĩ, nĩkĩ gũkũ gwitũ maũndũ marathiĩ ũũ, nĩkĩ kũrĩa kũngĩ? Koguo niĩ ndĩngiuga atĩrĩrĩ, the best way kana kaũndũ karĩa kega ga gwĩka ti kũrũrũngana, wakarurwo na rĩrĩa twanarũrũngana gũtirĩ maũndũ maingĩ tũkoragwo tũgĩ solve. Instead tũretaga more damage na andũ aya tũra deal namo, atongoria e mwega kana e mũĩ, tondũ nĩtio twamekĩrire bau, tũkamenyaga atĩ atongoria acio megũikara mĩaka 5. Akangwĩre wakarura, tũthiĩte ithurano 2020 mwaka mũku, ona rĩrĩa tĩrĩa tũrauga 2027, 2022 twokire tukiuga hĩ anga tũrenda kwĩnũkia ũ, tũrenda gwĩka atĩa, tũrenda gwĩka atĩa, tũkĩthura kuma civil chairman wa mũnanda, tukiuga arĩa tũrenũkia, arĩa tũracokia, na no tuya tũranegena. What does that tell us? That atongoria arĩa tũthuraga nĩ reflection ya tuyo, tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩthurana a lot na emotions. Thaa ici rĩu tũrona ndeto cingĩ, one term, no term, two term, it is okay, no kĩrĩa tũrenda gwĩkĩrwa ta mwananchi nĩ tũragĩciria, nĩ tũramenya. Niĩ njikarĩte ndĩ ta mũthoni, ndĩramenya ndĩngĩenda gwĩkĩrwo atĩa. Nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa maguta, tũmenye bũrĩa tũngĩarĩrĩria na atongoria maitũ, kana tũfocusĩte na one term, two term, no term. Yes. Nĩ twaria ũhoro wa ũtongoria, wakorwo ũkiuga atĩ tũtikathurane na emotion. Tũkĩingĩra gĩthurano gĩkĩ, hihi imwe cia ciĩranĩro iria president atwĩrire nĩ atĩ nĩ ekũgũithia thogora wa maguta, na kĩu kĩarĩ kĩĩranĩro gĩa kũigua atĩ mũkenya wa kawaida nĩ egũkorwo akĩhũmũka. Rĩrĩa twacagũra atongoria na matwĩrĩra maũndũ na maga gũkorwo makĩhingia, mũthoni witũ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa tũ ta mũkenya wa kawaida? Kũthiaga atĩrĩrĩ wakarura, thaa ici nĩ kũrabeanwo voters, andũ nĩ marerwo meyandĩkithie makathurana, na kwĩyandĩkithagia mũndũ wĩna mĩaka 18 and above. Wakarura, mũndũ wĩna mĩaka 18 nĩ mũndũ oĩ gũtua matua, atĩ nĩ mũndũ cũmba, nĩ mũndũ rĩu ndagimarĩte agakinya ibinda rĩa gũtua matua. Nĩ njũĩ wĩna voters card nyũmba, onani ndĩna yakwa, ĩyo rĩu nĩyo ngabũthĩra kũmenya atĩrĩrĩ. And for now, ta rĩu wakarura, rĩrĩa twarĩ cukuru wakoraga atĩrĩrĩ, wĩ class 1 nĩ wamenyaga ũkũthoma mĩaka 8, ũgeka kĩgeranio class 8. Nĩgu mwarimũ angĩokire wĩ class 6 akwĩre, "Wakarura, ndũkabĩtũka," ĩ how would you have taken that? Haya, wĩ form 4 ĩ nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ, ngeka kĩgeranio ndanina mĩaka 4. This is what I know. Thirikari ĩno nĩ tuo twamĩthurire, na wakorwo ndwamĩthura, mũrata waku namĩthurire, na twathurire thirikari for 5 years. Koguo ngeciria atĩrĩrĩ, vakinya barĩa tũkathi kũthurana ĩ, vandũ va gũtũmĩra emotions, mũndũ agekara ndĩ na karamu na karatathi, eurie president atwĩrĩre, civil wa gwitũ atwĩrĩre, woman rep wa gwitũ atwĩrĩre, MP atwĩrĩre, na atiekĩte na atĩ atekĩte, no tũmũbe chance arĩkie wĩra kana enũke. Yes. Ũria mũthoni ĩ, kana mũndũ angĩkorwo agĩkũhe ndawa ya